Tona quería construir ya, murterena muy quiero para que yo hubiera. Toca con la nequerica, a que con la nieve me llegó a jorobar con el amor de Akuma. A cambio, me llegó a jorobar con el amor de Godi. La nequio toca roshinero a un modo de continuo que esto quiere diría. Roca bere a Jehová que he visto una gada, na cuan era na cayo canene, o jorobar gay, a tener vejina visto. Continuo que esto quería roca bere a Jehová gay. No shinero a un modo de nagado. Nigada to kiria to anere rengai waja kuvu. To kere na uhora wago kena. Veine bari to rea jesu. Suki ni kudi na bere gien kare jaga. Modera di kiri ya ro shinero a un modo de kakwira. Ono kima veine wago iri to kai kira kutu yuka motumia. Gai bitu ni oi uhora wako ni ora uma. Na kori ora adhi. Oke ka uma uhora wago tu yeka muanake. Odhio kai kira kutu yeka modhuri. Jehova ni oi uhora wako ni ora uma. Na kori ora adhi. Leto rea Jehova ni rogosho. Oke vuto vera ini oshiole. Ni idu tu edeka ku concentrate muono. Uhora wa maudu mari atura. No, oge kavu tu maru wa masiona gaye na mwadha ni yotekele makoro mati kuole tu wale yaku. Whether they follow genuine or in an e? Genuine or? And gen, is it? An or in genuine. Whichever. Kulikana mwalimu wa nyumage dhugu. Mwadha ni kaibu tu warogo so. Yani uguru ndiraga liye kugatelele. Oge kono wane geriru maru wa mau maku futo vera. Na jira kihoto kana hatari na kihoto le. Doka kukuratelele. Mwadha ni oyu hola wakuri ora uma. Gai waja kufugwa nikyo kitu magado manirire gai waja kufu makenete tondu ni gai umenyaga kuria mundu arauma na kamenya uhoro wa kuria thiete na guothe to kumenya amenyaga na agashugurika agati gaka ni araba ni agakwira ndakwira we ugerie kwariria Jakubu kiugo na kimwe gikiega kana gikiuru ugerie kurumirira mundu ucio the fact that ni wamunengera marwa utigane nake the fact that ni uma mokoini maku otigana nake ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo agatigania shughulikira uhoro wa kuria urauma agacoka agakugia mbere agathii agashughulikira uhoro wa kuria uthiite no ni wi rimwe we miss uhoro wa kuria tuthiite ni tondu wa ki ni tondu wa kwenda guikara haria ha kuria ndirarutaga wira pana Yesu asifiwe sana ni undu wa kwenda guikara uhoro wa kamucara kari uraheagwo tana tinio Leto rea Jehova gai witu rirogocwo. Uhoro wa kiri ora mukagira utana the unpaid leave. Thikiriria na ujigwe wega rucine rwa umuthi. As we continue telling the Lord thank you. Mwathani arauga atiriri rucine rwa umuthi. Anirirai Jehova gai wa Jakubu mukenete. Niguo Thaburi 8:1 yatwira. Gai wa Jakubu ni anirirwo ni andu makenete. Ungigundu gutuma umuthi wanirire gai ukenete. Rora muturire wa Jakubu. Ugu niguo karaini kau karageria kuga. Just go and read the story of Jacob. Urore. Ndatwaranire nake atia nie ndi ngai nigetha munyanirire mukenete gutari undu ngimugiririria thiini wa ritwa ria Jesu atigashughulikira uhoro wa kuria ndirauma na kuria ndirathii uguo angikorwo ni maruora nengerirwo nimo makoina metie ngoro thikiriria na ujigue wega rucini rwa umuthi ngai ucio tuga tukwanirira na kayo kanene muno ni tondu ni vahinya vitu akauga anirirai ngai wa Jakubu mukenete tondu ni oyu uhoro wa kuria marua mau mangi magwetereire niku Ogwo etekera tugo tweka open to the ways of God. Nawe no utwikire open to the ways of God. Agekoro niwe modo. Wago torosho kageria gai bito gado. Thine wa ritwa ria Jesu Kristo. Moro na mwale wa ida bito. Just the other day, adu agekobe mara hero. Kutiri mudu na minyagi future agekobe hana atea. But I'm here to tell you, moro na mwale wa ida bito. He's a God who takes care of where we are coming from and where we are going. Praise be to God. It doesn't matter the challenges. Gutina makania. Ni maundu mariko makoigetethi. Tuguthii na mbere kwanirira Jehova Ngai wa Jakubu tukenete tondu ni tuyu uria ekaga. Ni tuyu uria arutaga wira. Ni aheaga mundu ritwa rieru. Ugatiga gwitwo na ritwa riria marakui. Hey, ukambiriria gwitwo Isiraeli. Magatumura tunua twao. Magagwita Isiraeli. Makiendaga na matekwenda. Matekumenya bacinjiri uku. Na ithuĩ tũtũrĩte tũkũĩ wĩtagwo Jakubu. For the longest time we have been with you. That is our God. Na nĩkĩo maandĩko marĩuga. Anĩrĩrai Ngai wa Jakubu. Mũkenete. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. So I want to encourage my dear brothers and sisters. Arĩa mũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkiuga gũtirĩ ũndũ orona ũmwe. Ũngĩgiria tũkũngũiye Jehova Ngai witũ na kayo kanene na makĩria ya mothe twanĩrĩre Jehova Ngai tũkenete rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thaburi ya itawa nĩ ngathiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 6 nĩho tũgũkinyĩtie atĩrĩrĩ kĩande gĩake nĩ ndagĩthengirie harĩ mũrigo
ndenda gå kwä ra atä rärä rå cinä rwa å må thä nä harä na kä ende ngai agå thengeria må rigo thä inä wa rä twa rä a jesu kristo må rigo wa tå ra å kå nogetie må rigo wa gå tå ria wä må ndå kå inama tondå gå tirä må ndå å ngä kua må rigo athiä rå gamä te no nginya gä å rä gä na ihinda rä a kå inama no ndoka gå kwä ra rå cinä rwa å må thä tå gä thiä na mbere gå tå gä ria ngai å yå tå gä thiä na mbere kå mbararia ngai å yå arä a må rä thä inä wa mahoya å må thä arä mwä ri nyanya nä å ndå wa arä a maingä ra hamwe na ithi tå roga å må thä gå tirä biacara ngä tå reka tå rathiä na mbere kå rä a ngai nä thengiu nä å ndå wa wä ra å rä a arutä te nä å ndå wa wä ra å rä a kå ruta na nä å ndå wa wä ra å rä a gå thiä na mbere kå ruta thä inä wa rä twa rä a jesu kristo na rä kä o mandä ka matheru ma ngai marauga wega må no atä rä rä atä rä rä kä ande gä aka nä ndagä thengirie harä må rigo rå cinä rwa å må thä as we continue to tell god thank you na rä korwo mwathani nä akuona ngoro ya må ndå å racokia ngatho rå cinä rwa å må thä akuo å rä kä ende kä må rigo kä u gä tå reke inamä tie kä ande mwena å mwe thä inä wa rä twa rä a jesu kä å ndå kä u gä tå rege kå inamä tie kä å ndå kä u gä tå rege gä kwagithä tie thayå kä å ndå kä u gä tå rege kå inamä tie ngoro thikä rä ria na å njigo wega rå cinä rwa å må thä mandä ka makauga kå ngå iai ngai må kenete anä rä rai ngai wa jakubu må kenete nä tondå rä rä thä inä wa kä ande gä ake nä ndathiä thengirie harä må rigo moko make magä tigithanio na rå gara rä two rä a jehova ngai witå rä rogocwo nä tondå rå cinä rwa å må thä tå gä thiä na mbere kwä ra ngai witå nä thengio nä kå rä na moko mwathani egå tigithania na gå kanyita må cuba moko mangä mamenye iria gå kå nyita gä kombe kä iria mamenye kå nyita gä kombe kä a maä moko mao mamenye kå nyita gä kombe gä a cai ndå gathake na ngai å yå wa jakubu ekaga maå ndå na ihenya makä ria ma å rä a ithuä twä ciragia thä inä wa rä twa rä a jesu ramba nä erå magä ra kä nä å guo rä gä tandainä kä uga naä nä gä a kå nyona kaciria niä no rä karä kä rä rie gathiä kangä gä thiä atä na ciana ciakwa nginya gatingä njä ra nä karathiä na irä twa kwa ngai å cio nä onaga na nä kä o ndakå ra he takes care of where we are coming from and he takes care of where we are going thä inä wa rä twa rä a jesu mandä ka makauga nä niä ndatigithanirie moko make magä gä tigithanio na rå gara na ni ndä gå kwä ra rå cinä rwa å må thä nä kå rä na moko megå tigithanio arä mweri nyo mweri wa kana na mwaka wa ngiri igä rä na mä rongo ä rä tå gä thiä na mbere kwanä rä ra jehova ngai witå na kayå tå kenete tå gä thiä na mbere rä two rä a jehova rä rogocwo kwanä rä ra jehova ngai wa jakubu tå kenete rä nä kå rä na moko megå riganä rwo manyitaga må thuba wa njohi atä don't joke around with this god nä kå rä na moko megå riganä rwo marutagä ra waganukå rä two rä a jehova ngai witå rä rogocwo nä tondå ngai å yå arä na hinya wa kå matigithokania na maå ndå mau mothe thä inä wa rä two rä a jesu there is power in thanksgiving to the glory and honor of god mandä ko magathiä na mbere makauga werä nä wetanire rä rä a warä na mä nyamarå na niä ngä gå thara harä o ndagwä tä kä rie ndagwä tä kirie ndä hitho-inä kå rä a kwarurumaga wä maä-inä marä a ma meriva nä kå geria ndakå geririe ngai å yå tå racokerie ngai ngatho rä ngai å yå tå racokerie ngatho rä ngai å yå tå nyua titå tå ranä rä ra tå kenete rä ha na tå ranä rä ra tå gä må kå ngå yagia rä ngai å yå tå ranä rä ra tå kenete rä thikä rä rie na å njigue wega må no nä tondå mandä ko marauga jakubu nä amwä tire rä rä a arä na mä nyamaro na kä må thara harä o daudi nä amwä tire rä rä a arä na mä nyamaro na kä må thara harä o rä two rä a jehova ngai witå rä rogocwo o ta å rä a gå thiä na mbere gwä tä ka andå marathikä rä ria rå cinä rwa å må thä thä inä wa mänyamaro yanyu na må gä thiä na mbere kå må rutä ra igongona rä a ngatho rå cinä rå rå rwega thä inä wa rä two rä a jesu mandä ko marauga nä wetanire rä rä a warä na mänyamaro na niä ngä gå thara harä o ngai witå nä akoretwo agä thikä rä ria gwä tana gwaku ngai witå nä akoretwo agä thikä rä ria gwä tana gwitå na nä kä o gatagatä ga thikå icio inyanya tå gå korwo å må thä arä mweri inyanya thä inä wa thikå icio må gwanja må thenya ma å må thä tå rera ngai nä thengiå mwerenera ma å må thä nä kwanä rä ra tå ranä rä ra å horo wa ngai nä we hinya witå tå kanä rä ra tå kenete rä two rä a jehova ngai witå rä rogocwo na rä roneneha thä inä wa rä two rä a jesu kristo thikä rä ria na å njigua wega må no rå cinä rwa å må thä kiugo gä theru kä a ngai gä kauga atä rä rä werä nä wetanire rä rä a warä na mä nyamaro na niä ngä gå thara harä o no cio å rathikä rä ria rå cinä rå rå rwega
wanetana wena menyamaro na ngai witu agagukira no gukorora igwa aha ni ndiretire ngai ndiraigwa tangireire mwathani arauga ni atagwo ni aria mari thaini wa menyamaro na gathara ndu ngai hario rito ria jehova ngai witu rirogocwo twaria guthii na mbere guthara the families thaini wa menyamaro iria makoretwo mari thaini wayo thaini wa maruo maria makoretwo mari thaini wao as a result of iromana riri ria njohi riria ririkithanitio na ria nyoka urogi uyu uringithe uyu ngi uyu wa njohi uringithanitio na urogi wa nduira na morogi mangi maingi na marumana mangi maingi mwathani akauga atiriri ni wetanire riria wari na menyamaro na nie ngigutara hario ni kuri mutumia mwathani arangeria kwariria ruciini rwa umuthi as you listen to me urathikiriria ngoro yaku enyina mu ni kurigwo gutuurira u ni kwende gukwira atiriri gutiri season ituraga gutiri kimera gituraga cikaraga ikigarurukanagio na wega ni ati ngai ni the author of the seasons so please prepare yourself for the other season na njira ya guthengerera gitaini kia jehova ngai na ngatho to the glory and honor of god ni tondu ni ngai wetagwo ni andu mari na menyamaro na kamathara hari o muciari urathikiriria ruciini rwa umuthi ukoretwo ukirira ni undu wa ciana ciaku ni kuri ngai wetagwo ni andu mari thiini wa menyamaro na ngai ucio agathara andu menyamaro-ini iyo ciana irathikiriria ruciini rwa umuthi ituraga icaega ni undu wa ciari ao ni kuri ngai matu-ini wetagwo ni andu mari thiini wa menyamaro akaga kumerorera akaga kuma assume akagia na ihinda ria kumetika ritwa ria jehova rirogocwo na ithuĩ o uria guthii na mbere agitwitikaga-ri tugathii na mbere kwanirira na kayu kanene muno tukiugaga ni tondu jehova ngai niwe hinya witu nikio twamwitire turi thiini wa menyamaro nikio twamwitire tugomeirwo ni ndamathi ino as a society nikio twamwitire ritwa ria jehova ngai witu rirogocwo ngai uyu agituika wa guka na gututhara hari o madiko magathii na mbere makauga atiriri ndirathoma thiini wa Zaburi 81 ndagwitikire ndi hitho-ini kuria kwarurumaga ni kuri hinya thiini wa gukaira ngai ni kuri hinya thiini wa mahoya muru na mwari wa ithe witu gutira makani urahuthira ciugo cigana gutira makania kana ni hinya wa kwihinga kana ndui hinya wa kwihinga but there is power in those who call upon the name of the Lord madiko magathii na mbere makauga atiriri ndagwitikire ndi hitho-ini kuria kwarurumanaga kuria kwarurumaga ngai uyu ona agitwitikaga ndatwitikaga na njira turamuona atwitikaga ari hitho-ini atwitikaga aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rĩtwa rĩa jehova ngai witũ rĩrogocwo akauga gĩai na thayũ akauga gĩai na gĩkeno akauga mũciĩ ũcio nĩ ũcokanĩrĩre akauga mũng'aro ũcio nĩ ũng'arũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo kiugo gĩtheru kĩa ngai kĩrauga wega mũno ndagwĩtĩkire ndĩ hitho-inĩ hĩndĩ ĩyo wanjĩtaga wĩ mĩnyamaro-inĩ tũgĩthiĩ na mbere kũringaringa mbere ya jehova ngai-rĩ ruciini rwa umuthi ngai arenda gukuririkania ati nii ndi ngai uria witikaga andu ndi hitho-ini thiini wa ritwa ria jesu kristo mari menyamaro-ini ngamathara ngamacokeria mahoya mao magatigwo makigatha ritwa riakwa na makiriambararia to the glory and honor of god praise be to god kiugo gigathii na mbere gikauga atiriri ndagwitikirie bado ndi wi maaini maria ma meriva kugerie ndakugeririe ni kugerie ndakugeririe na ni wingurega handu ungikona maaini ukamenya thiini wa kirikaniro minaga uhoro wa troubles you know maundu we magakukara magakurutia magakuya magakororia iguru magagucokia thi utakinyite thi magakwira ni tuthii mwena wa right ha utakinde inyi magagwa ni tuthii mwena wa left madiko matheru ma ngai makauga atiriri ruciini rwa umuthi we maaini maria ma meriba ni kugeria ndakugeririe ritwa ria jehova ngai witu rirogocwo thiini wa ritwa ria jesu kai uri ugutuma tutuikanirie thiini wa our troubles ruciini rwa umuthi to the glory and honor of god kiugo gigathii na mbere gikauga atiriri igwai inyue kirindi giakwa ni ngumutara na githi ndiramwirire thiini wa ngatho-ri mwathani ni aragia na nikio turathii tugathii tugacoka thiku mugwanja ni turetire ngai thiku mugwanja ni tuexercisete maundu ma witikio thiku mugwanja ari na ariu a ithe witu-ri ni tung'aurite maundu maya umuthi tutinoka kung'aura umuthi tuka kwira ngai witu ni thengio ni tondu thiini wa kumwira ni thengio-ri ni guthii na mbere gututara uhoro wa thiku ici ingi ci mbere tugwika atia thiini wa ritwa ria jesu thiini wa gucokeria jehova ngai witu ngatho-ri ni gututara
madika maraga inyue kirende giothe gia kirende giakwa ni ngumutara igwai inyue kirende giakwa ni ngumutara ugithie na mbere kwanirira Jehova Ngai ugithie na mbere gukungoia Ngai na kayo kanene ukiugaga niwe hinya waku ugithie na mbere kwanirira Ngai uyu wa Jakubu ukenete ri na kiaro ya ithenya riake rucini rwa umuthi agia na ihinda ria gugutara mutumi arathikiriria rucini rwa umuthi agia na ihinda ria gutara muciari arathikiriria rucini rwega agia na ihinda ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo agia na ihinda ari na ariu a ithe witu Hallelujah to the Lamb of God. Ngai witu aramukirogoci witu wothe madeka maraga inyue igwai inyue kirindu giakwa. Are you ready to listen to God? Werende kwehotha thiini wa utaro wa Jehova Ngai. Ndirathoma Zaburi 81:20 verse 8. Inyue igwai inyue kirindu giakwa ni ngumutara na ari Isiraeli korwo wetikira kunjigua Ngai aruga rucini rwa umuthi. He has seen you struggling. Ni athikiriirio kimweta nyonete riu na nikirauga kungwiai Jehova na kayo kanene mukiugaga niwe hinya wanyu anirirai Ngai uyu mukenete wa Jakubu ni tondu ni ari uri arutaga wira ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. He is such a faithful God. Mwathani arotugira na thiini ambere gututungatira na njira nene na njira ya magegania ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku. Ngai ugeragia andu ake na agatuma maumire maria ahotani niwe turoka tutikigirio kwanirira na gukungoia na kayo kanene muthenya wa umuthi tukiuga niwe hinya witu tukiuga Ngai uyu wa Jakubu tukumwanirira tukenete madika makagenia muno magathii na mbere makauga atiriri igwai inyue kirindi giakwa ni ngumutara na ari Isiraeli korwo wetikira kunjigua na ari Isiraeli korwo wetikira kunjigua na ari muthuri urathikiriria rucini rwa umuthi mutumi urathikiriria rucini rwega mwanake onekana mwiritu na ari korwo twetikira kuigua Jehova Ngai because in thanksgiving he speaks. In thanksgiving, he counsels. Hey, may you receive his counsel this morning. Gayaro ya idhenyari ya kia totare roshine wa umothi. Netodo wa totara tutiko hatu wa dhine wa bareno. Gahibi tuwa totara ale na alio aida wito. We shall have the last laugh. Gahibi tuwa totara netori inari botahana tuge. Tori ya tumore tonuwe tuito ne Jehova gahibi tu. Tuwarelie the shito. Tushire regerege. Mutikanae kwarie na mwikirira munene ni tondu turari na mutarie ni harie mutara muonaga thiini wa muka mwamenya maro ituri ni turetaga Ngai no harie turacoketie mahoya maitu ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na rironeneha kiugo githeru kia Ngai gigathii na mbere gikauga atiriri gwakumenya gukagia na Ngai ng'eni Ngai umete kungiri menya ukamithathaia. Yani Ngai arageria kugatirire ni mukwende gutura mu experience ga hinya uyu tonu atwanyu ni tukwende gutura tukungoyagia mukiugaga ni nie hinya wanyu ni mukwende gutura mwanagirira uhora wa Ngai wa Jakubu riu thiini wa miturire manyu na njira ya kuona what he has done agagitũhe mukana agatwira atiriri utari wakwa ni muhuthu kuri mutumi urathikiriria rucini rwa umuthi utaro wakwa ni muhuthu muno Oduria gwedega muthuri aigwe rucini rwa umuthi ni muhuthu muno mataro maria gwedega ciana nini ciigwe rucini rwa umuthi ni mahuthu muno ati kwanyu ri gwaku menya gukagia na Ngai ng'eni oi gwaku menya gukagia na Ngai ng'eni. It is very unfortunate that they know maudu mahinda maria turatura ri andu ni mahoire Ngai cia mihianano andu ni megiriire na Ngai ng'eni makiohania nacio na ithuĩ twageria kurutira Mwathani igongona kaĩ rĩngĩgĩthiĩ kũndũ Kristo rojigwĩre tha na tũigwĩre tha maandĩko marauga gwaku rĩ
utaro uria ndirakuhe no uyu umwe gwaku ri menya gukagia na ngai ngeni ni ukwenda ihoya riaku ndu uria ndirithikiriirie ni ukwenda ndu uria ndi ngai wetagwo kumbe nikio muthamaki asa ashughulikiire kigongona na materi mau mathitwo ni ithe mari matogeru ni tondu ni amenyaga wenda gutwarana na ngai wenda mwathani ature iguaga mahoya maku wenda mwathani ature wenda mwathani ature amukagira igongona ria kuria ngatho ari na ari a ithe witu gwitu ri no nginya tumenyerera muno gutikagia na ngai ngeni twende gutura twi vururi tugutura twaragia uhoro wa ngai uria twana ririra twi hatikaini twimenyamaro ini agatuthara vururi wa Kenya no nginya tutigirire gwitu vururi wa Kenya gutinagia na ngai ngeni tugie na ihinda ria kuhura na uhoro wa homosexuality ni ngai ngeni ya mutheba tugie na ihinda ria guthii na mbere kuhurana na uhoro wa devotion no uhoro wa ngai cia mihianano no uhoro wa ngai ngeni ari na ariu a ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristu madika makauga angikorwo ni mukwenda gutuuria tu ni utonyu twanagirira na kayo kanene muno mukiugaga ngai ni we hinya witu na ni rira mukuganiria hinya wanyu ngaharuruka mukaumenya ngaharuruka ngeka maundu mukamona ngaharuruka muka experience hinya wakwa ri angikorwo ni mukwenda guthii na mbere kwanagirira thiini wa miturire yanyu uhoro wa ngai wa Jakubu thiini wa miturire yanyu uria mugaruruire maritwa uria uragaruranitie maundu thiini wa mici yanyu uria garuranitie maundu thiini wa kaboni cianyu are na ariu a ithe witu mwathani akauga atiriri igwai kirindi giakwa ni tondu ni ngumutara because mundu wendete ciana ciake ri ta meroragira oro uguo ni amataraga ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na rironeneha thiini wa ritwa ria Jesu kai kauga inyue kirindi giakwa ni ngumutara igwai ni tondu ni ngumutara akoria atiriri nari Isiraeli korwo wetĩkĩra kũnjigua narĩ guo ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ narĩ korwo twetĩkĩra kũigua ngai tuone ũrĩa tũngĩ experience hinya wake tũtũre twanagĩrĩra ũhoro wa gĩtharũke wĩ thĩinĩ wakwa haleluya ũhoro wa ũrĩa ngai witũ ekaga maũndũ manene na ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiugo gĩtheru gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ gwaku mutara maria ngumutara undu uria ngurigia nari korwo no munjigua ri ni uyu mwetu no menya ke mwaririe riu handira mwaririe ri Jakubu mandiko marauga nari korwo Isiraeli wetikira kunjigua ndiwe uri uri a change person nari korwo wetikira kunjigua gwa kumenya gukagia na ngai ngeni gwa kumenya gukagia na ngai ngeni neigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahĩtithĩtio makagĩa na ngai ng'eni nĩ tondũ nĩ harĩ kĩhato wagũrire atĩ nĩkĩo okaga kũhata ngoma ciume thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ na ngai ng'eni cia andũ matangĩka kũnyua maguta mataumĩte mathiĩ atĩ noguo mangĩgĩra na mũnyaka mandĩka marauga woi nĩ ngũmũtara andũ akwa tondũ mũrĩ kĩrĩndĩ gĩakwa rĩ na niĩ ndĩ ngai wanyu rĩ na niĩ ndĩ vava wanyu rĩ na nĩ tondũ nĩ mwambĩrĩirie na kũnyambararia rĩ nĩ ngũmũtara kwanyu rĩ menyai gũkagĩa na ngai ng'eni woi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega wĩyũria gwakwa rĩ kũrĩ na ngai ng'eni wĩ mũthuri ũrĩ mũtumia tũgũkorwo wĩ mũthuri nĩwe ũhingũrithĩtie mũrango thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku wa gũkora kũrĩ na ngai ng'eni ĩhoyagwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo wĩ mũtumia togũkorwo nĩwe ũhingũrĩte mũrango wa gũkorwo kũrĩ na ngai ng'eni thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ihinda rĩa kwĩra ngai akũiguĩre tha nĩ ihinda rĩa kwĩra mwathani ndeithie ndĩcieheria ti njega nĩ itũmaga mũndũ aninwo nĩ itũragia mũndũ na ruo na maithori nĩ itũragia mũndũ na frustrations nĩ tondũ maũndũ marĩa ikwĩragĩra itikahingia na nĩ njũĩ wĩ mũira maita marĩa ũgeretie kũhata na kĩhato kĩu rĩ onawe nĩ ũĩ nĩ ta hingo thĩna wambire mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani aroria inyuĩ kĩrĩndĩ gĩakwa no mũnjigue ngĩmũtara nĩ harĩ mũndũ wĩrirĩirie gũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wakorwo tũnua twitũ nĩ tũkwenda gũtũra twanagĩrĩra na kayo kanene atĩ ngai nĩwe hinya witũ
twanagerera ngai wa Jakubu ohora wake tukenete. We must purpose. No nginyagia twekire kio. Wewe mutumia wona ta hari handu rathi kuhoithio ngai amihianano ukauga nie ndioe na ndimi oe. No karugama tondu aria marugamaga nama ngai ni amatetagira na ni acokaga mwena wao. We muthuri wa rora ukona kurikana na uria nduaranite na andu aya kurikana na uria turathiana na athuri aya haria mandoretie ti hega tondu mandoretie kuruta thiini wa ngai uria uturaga muoyo manyingirie thiini wa kiundu kingiitoi na maandiko marauga oi gwaku ri menya gukagia na ngai ng'eni thiini wa ritwa ria Jesu ritwa ria Jehova ngai witu rirogocwo kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ ngai yumĩte kũngĩrĩ menya ũkamĩthathaiya. The worst of the worst is this. How many this morning are listening to me and they know manyũmba mao friji-inĩ citũ kũrĩ maindo tũigaga. Rĩrĩa ndakũraga ũguo nĩ harĩ handũ ndaiguaga nginya kũrĩ mũndũ ũigĩte nyoka gwake nyũmba ĩkaheagwo irio na ĩgekagwo atĩa. Kĩũria ngĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩende gũkũria atĩrĩrĩ nĩ ngai ng'eni cigana ũkoretwo ũgĩthathaiya hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthathaiya ngai ũrĩa ũtũraga muoyo hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rwĩmbo rwaku nĩ rwa ngai na hinya wake ngai arojiguĩra tha na akũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ maandĩko mauga motaro marĩa ngũmũherĩ tondũ mũrĩ kĩrĩndĩ gĩakwa na niĩ ndĩ ngai wanyu-rĩ tondũ mũrĩ wĩra wa moko makwa na niĩ ndĩmwenda-rĩ na niĩ nĩkĩo mũnjĩtaga mwĩmenyamaro-inĩ ngoka-rĩ ngamũigua ngagĩa na ihinda rĩa kũmũthera thĩinĩ wayo-rĩ mũtaro marĩa ingĩmũhe no maya we mũthuri ũrathikĩrĩria nĩwe mwathani arera mũtaro marĩa ingĩkũhe no maya mũtumia ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngai agĩkwĩra ũtaro ũrĩa ingĩkũhe no ũyũ mwanake ũrathikĩrĩria mũirĩtu ũrathikĩrĩria mwathani arakwĩra ũtaro ũrĩa niĩ ndĩ ngai ingĩkũhe-rĩ no ũyũ gwaku-rĩ maũndũ-inĩ maku-rĩ success-inĩ yaku-rĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩaku-rĩ gĩtagatĩ-inĩ gĩaku kĩrĩkĩrĩro-inĩ gĩaku menya gũkagĩa na ngai ng'eni menya gũkagĩa na ngai ng'eni ngai yumĩte kũngĩ-rĩ menya ũkamĩthathaiya nĩ wega ngaikaraga wĩ maitho tondũ ihinda rĩrĩa tũratũũra kũhoya ngai cia mĩhianano nĩ raithi mũno kũhoya ngai cia mĩhianano nĩ raithi mũno na nĩ ngũcokera o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no maandĩko marauga ngai cia mĩhianano ngai cia kũngĩ menya ũkamĩthathaiya angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na vĩũmwe marĩa makoretwo magĩthathaiya ngai cia mĩhianano nĩ ihinda rĩa kwĩra mwathani akũiguĩre tha nĩ ihinda rĩa kwĩra mwathani nĩ ngwenda ũnjohere mehia makwa na ũthambie na thakame ya mũrungu Jesu Kristo nĩgetha nduĩke nowe ndĩthathayagia nowe tu ndĩambararagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise be to God this morning. Tũraria ũhoro wa the power of thanksgiving. Tũgĩthiĩ na mbere kuga ndũkanararie hinya wa mahoya. Ngai nĩ aragia thĩinĩ wa gũcokia ngatho-rĩ ngai witũ nĩ ataranaga arĩ na ariũ a ithe witũ. Warora maũndũ marĩa ngai agwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku-rĩ ũgĩe na ihinda rĩa kũhũndũka na kũmwĩra nginyagia harĩa nginyĩte we wĩ Ebeneza nĩ ũndũ wa kũhotanĩra mbara no ngai ndauga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa harĩa ũkinyĩtie bamĩrĩ yakwa ndauga nĩ thengiũ ũmenye thĩinĩ wa kwĩra mwathani nĩ thengiũ Jehova nĩ ataraga andũ ake thĩinĩ wa kwĩra mwathani nĩ thengiũ-rĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo nĩ gũkorwo tũtirĩ na ngai ingĩ cia mĩhianano thĩinĩ wa gwitũ-rĩ tũtirĩ na ngai ng'eni tũhĩmbĩirio thĩinĩ wa gwitũ-rĩ kiugo gĩtheru arĩ na ariũ a ithe witũ gĩgatũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngai nĩ aragia nĩ ataraga andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrathoma Thaburi 81 nĩ ũndũ wa arĩa mũrathiĩ na mbere mũkĩiguaga mũkĩingĩraga verse 10 maandĩko marauga nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakwambatirie akumĩtie bũrũri wa Misiri tathamia kanua mũno-ĩ na nĩ ngũkaiyũria ngai akenda gũthiĩ na mbere kwĩka introduction agathiĩ na mbere agĩkũririkanagia tondũ wathiĩ kũgĩra ngai ng'eni ũmĩhĩmbĩrie wambĩrĩrie kũmĩthathaiya-rĩ wariganĩrwo nĩ niĩ ngai ũrĩa ũkoretwo arĩ nawe wariganĩrwo nĩ niĩ ngai ũrĩa ndakũruta kwarerĩa ndakũruta wariganĩrwo nĩ niĩ ngai ũrĩa ndĩrakũrũĩire mbara ũragĩa na ihinda rĩa kũhotana
wariganirwo ne ni urarereire muthenya ungi ndirakuhe mucii wariganirwo ne ni urarereire ndirahingura nda irare hingiku mwathani agathii na mbere kumera ne ni Jehova Ngai waku uria wakwambatirie akumetie bururi wa Misiri tathamia kanua gaku muno na ni ngukaiyuria ne ni ngaiyuria wakurutire ne hahau mwathani arakuririkania rucii rwa umuthi we uri na Ngai ng'eni thiini wa gwakuri we urathikiriria tondu ni uyi haria uigite ithitu ri we urathikiriria tondu ni uyi o mweri haria uthiaga gu service ri hello ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo mandiko marauga ni nie Ngai uria wahoire tondu wagia na Ngai ng'eni nigetha guke kurugurio kiari hey guthinjwo na guitwo thakame na gwikwo maundu maria mangi mothe ri wariganirwo ni guthathaia ri ni wariganirwo ni kigongona haria warugamite ukinjira ngurathime ri mandiko matheru ma Ngai maroria rucii-ini rwa marauga rucii-ini rwa umuthi akimaririkania do you know why I'm giving you this counsel because I have paid a price for it ni ndimurihiire thogora already githii na mbere kumutara ri ndiramutara oro uguo ngimwira kwanyu mumenye gukagia na Ngai ng'eni ri ndiramwira oro uguo ni tondu ni ndihiire thogora muturire waku ni nie ndakurutire ni nie ngoretwo ndi nawe from one level of glory to another Ngai aroto igwira tha na tuteithie tukigita na Ngai yaku makungi tukamithathaia niki Kristo arojigwira tha na tuigwire tha kiugo githeru gigathii na mbere gikauga atiriri ni nie Jehova Ngai waku uria wakwambatirie kumithie bururi wa Misiri tathamia kanua muno na nie ni ngukaiyuria akiuga nari korwo wathamia kanua gaku utige muhahe wa guthii gwetha Ngai cii kungi Ngai ng'eni ucithathayagie wone uria njoe kuiyuria tunua twa andu aria mathathayagia na makanyambararia gutari na kindu kingi thiini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu maandiko magathii na mbere makauga thiini wa verse 11 no riri kirindi giakwa gitigana guthikiriria mugambo wakwa Isiraelire ndangijigua ona hari ndimurutire wira ucio wothe ri Ngai witu agathii na mbere kuga kirindi giakwa giki ngugeragia gutara giki ngugeragia guthii an extra mile ni undu wakio ri gitingikinjigua it is my prayer this morning that mwathani agitara uhoro wa kirindi kiria gitangimuigua na gitangiigua mugambo wake ri ati ndugukorwo ri wa ithabu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo githeru gigathii na mbere gikauga atiriri muri na mwari wa ithe witu Isiraeli ri ndangijigua ona gutuika ni unite uria ndimucenjeirie ritwa ni unite uria ndimwikiire kakania ta laba ni akiuma kuria kumaga ngagiria murumirira na munuhe ngamugirie nginya mwaririe kiugo na kimwe kana kiri kiega kana ngiri kiuru ngamucugurikira nginya ni uhoro wa kuria thii aguthiaga ngamucenjeria ritwa ngamuhe ritwa riri na utura thiini wario na gutura thiini wario mandika matheru ma Ngai makauga atiriri Isiraeli ona ndimwikite maundu macio mothe ndangijigua uguo niguo mwathani arageria kuona na mundu urathikiriria rucii-ini rwa umuthi akauga I have done so much for you as an individual so much for you as a family so much for us as a nation so much for us as a society no riri undu uria tukoretwo tugithukira Jehova Ngai witu naguo no kwaga kumuigua no kuhoya Ngai ng'eni no guthathaia Ngai cia kungi Kristo roto igwira tha na tuteithie ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku akuo mutino ri ni ugukoragwo mandiko maruga ngikimarekereria marumirira uremi wa ngoro ciao metwarage na njira ya witari wao o ene mwathani arauga atiriri ungithura njira iria yothe uguthura ri tondu ni akuhete the power to choose you know the power to make a decision ni akuhete hinya wa gutua matua akauga atiriri ngikimarekereria marumirira uremi wa ngoro ciao ndingigitinda hau ngimuthaitha ona umuthi noguo mwathani arauga ndingitinda ngiguthaitha we huthira kihato kiu muno nyua maguta ona nyue mareva ikumi rumirira uremi wa ngoro yaku viu Jesu arojigwira tha na akuigwira tha rucii-ini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mandiko makauga atiriri ngikamarekereria marumirira uremi wa ngoro ciao metwarage na njira ya witari wao o ene niguo reke ngwira mwathani angigakurekereria
witware na utaro waku we mwene weikare ukimenyaga no uriri ngai ihiga weikare ukimenyaga irima ri mbere yaku nduriri apuka weikare ukimenyaga nduri hindi ugathie barai-ini uhotane mandika marauga atiriri ngikimarekereria marumirire uremi wa ngoro ciao nocio ruciini rwa umuthi mwathani araragagwa ni ngurekereirie urumirire wa uremi wa ngoro yaku we na witware na njira ya witari ucio waku we mwene uhoro wa manete ngai akiugaga age ni haria atarari kiuge nyone nginya haria uguthi nyone nginya haria muguthi kiuge githeru gigathi na mbere gikagwa na ri korwo kirindi gia kugitikira kunjigwa agacoka roro ringi how I pray how I wish that kirindi giki gia kwa kianjigwa hai jesu roto igwira thana tutaithie kuigwa mugambo wake na kuwathikira rucini ruru rwega korwo isiraeli etikira guthiaga na njira ciakwa na ri korwo twetikira tu guthiaga na njira cia ngai ucio niguo mucaya uria uri thiini wa ngoro ya ngai ruciini rwa umuthi mandika makauga atiriri korwo twetikira kumuigwa na korwo twetikira guthiaga na njira ciake ri agathie na mbere akauga thikiriria ingi mutara ndahoria thu ciao onarua njokie guoko na kuri acio me muku nao mwathani agathie na mbere akauga atiriri korwo metikira guthikiriria ri korwo isiraeli etikira kunjigua ri korwo ithuĩ tũrathikanĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ kameme-inĩ twetĩkĩra kũigua ngai ũyũ rĩ akauga nĩ wona thũ icio imũraragia mũtarĩ toro nĩ wona magongona mau matũra mageragia kũnyenyia maũndũ manyu ingĩamahororirie oro narua yani itekũrĩa marĩngu I would have actually horried them with a lot of haraka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no rĩrĩ nĩ tũgũgĩtwara tũgianaga na thũ nĩ tũgũgĩtwara tũgianaga na maũndũ na iũndũ tondũ rĩrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ ngai nĩ atũrekereirie twĩtware na tũrũmĩrĩra ũremi wa ngoro citũ na twĩtware twĩtware na ũtari witũ ithuene mandĩka makauga ndahoria no korwo mwĩtĩkĩra kũnjigua korwo mwĩtĩkĩre gũthiaga tu na njĩra ciakwa ndahoria thũ cianyu onarua na njokie guoko na kũrĩ acio me muku nao mwathani rĩuka nahorie njokie guoko gwakwa kũrĩ acio marĩ muku na inyuĩ kũrĩ maũndũ mau matũraga mahũranaga na ũhoro wa gũciarũrũka kwanyu kuongerereka kwanyu gũthiĩ na mbere kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maũndũ mau matũra marũaga na destiny yaku na ihenya rĩaku rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ athũri Jehova athũri Jehova nĩ kũnyihĩrĩria mangĩnyihĩrĩria harĩ we acio mathũraga Jehova Ngai rĩ acio mamũnyararaga rĩ if only we would open our ears and listen to God if only we would choose his ways atĩ acio mathũraga Jehova rĩ acio manyararaga Jehova rĩ acio monaga ta kũrĩ kũndũ mathiĩte na ũndũ wa kwĩĩtara wene rĩ igo gĩtherikia ngai gĩkauga nĩ kwĩnyihĩrĩria mangĩnyihĩrĩria harĩ we mangĩnyihĩrĩria mangĩnyihĩrĩria harĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no itena rĩao nĩ gũtũũra rĩngĩtũũra nginya tene na tene ona nĩ kũmahe ingĩmaheaga ngano ĩrĩa ĩrĩ ũnoru marĩage itena ritũ nĩ gũtũũra rĩngĩtũũra nginya tene na tene no wĩrirĩirie itĩna rĩake rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩgĩa na ihinda rĩa gũtũũra nginyagia tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ arĩa matũũraga mathũũrĩte Jehova because of seeing what the Lord will do for us mangĩtua matua ma kwĩnyihĩrĩria harĩ we rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo no itĩna rĩao nĩ gũtũũra rĩngĩtũũra nginya tene na tene o itũũna rĩao na ti itĩna rĩega nĩ itĩna rĩa kũherithio nĩ gũtũũra rĩngĩtũũra nginya tene na nĩkĩo ndakũũria werĩ no wende itĩna rĩrĩ rĩtũũre rĩtũũre mũtũũrĩre waku nginya tene na tene itũũra rĩa kũherithio itũũra rĩa kũrekereria ũremi waku gũtongorie mandĩka makauga atĩrĩrĩ ona nĩ kũmahe ingĩmaheaga ngano ĩrĩa ĩrĩ ũnoru marĩage na ngũhũnagia ũũkĩ ũrĩa uumĩte
doba ine ya ihiga. Kaiwe mwene. As far as aria mego tuwa matigete kiri ya kwa wakoro na gai ngeni. Matigete kiri ya kwa zaza ya gai umetakoge. Madeka maka uga niere. I will feed them with the finest of wheat. And with the honey from the rock. I would satisfy you. Maudu mawa uko thiaga kumakore ya kai shige. Uko thiaga kwa zale. Malithaine wako na wige muno. Madeka maka uga. Nekuma heige maheaga gano. Erea ere onoru mareage. Weime tega no onoru. Moro na ol mwale wa ida bitu kwa hii dare iga natea. Nudu wago koro we na gai ngani na gai yako ge. Thinu wa motore la baku. Na goho na gie. Oke ore umete. Dupa inea ihiga. And that is the word of God.